black blockage no agena unilateral ni kuhingana mukiho umwe kana bilateral koguo mutumia ucio korwo hatiri na thina wenago no gaciraga no kamukia kahingana no akoe na maundu maya mangi mothe ni ovulate kaida ka mweri ni arakona wega mandasho ena munajira nene ahoro bica yake ya ultrasound sawa iramwira matumbi ni mega maru mothe ni mega muno no menye mukiha oingaga technically ugo nduri dalili fallopian tube cia na hinga gutire kindu ungihota kumenya na dalili tondu uhingite technically ugu atire ruo raigua nduraiba nduraga kahinda wina kona njira njega mandasho me sawa sawa na mutumia ucio agakorwo kahinda kanene nyaga mwana andu aingi ta acio mekaga uguo mamenyaga thina wao mathie hindi amagite ciana mego kinditagwo HSG. HSG ni muthemba wa x-ray ihuragwo thiini wa mikiha turoraga spilling kana uria mikiha irakiria uria iratwara no ko itaratwara na njira njega tondu wekira ka gel kare gacoke ihurwo bica tuone handu kareka ate karakwama karahata tukamenya na no sperm na ikagate ona ihataga uwo ndicamanagia na itumbi ukerwo ukirina mukiho mu higanite kana meki HSG. From there ni kuri mathina magiaga thiini o mikiho ni gia mai kiretago hydrosampinix ni hydro from the word water no igie mai mai magiuma ko no magie tondu wanagia infections muno chlamydia na gonorrhea ni muthemba infections cia STIs nicio ikaine muno ni cirehaga mai macio magia thiini wa mikiha tondu stirehaga dalili na ihenya ni ukora mundu ni agia chlamydia na ikara miaka mingi muno atari agia dalili no ndamenya wa ndagitari ndona period ciakwa njigua maha mwena wa left kaigwa ni watu kana mwena wa right ndiraigua discomfort kana ga pain na ndikathi nginya mugongo acio wa ndagitari tondu ranyona niguo tungithondekwo infection ni angi macita UTI aicia njira ya mathugumo no gathondekwo maita maingi no kai ndagitari tithiraga thia nganyua ndawa ngaheo cia gwikira ngathecwo cindano nganyua ndawa mahinda manene no citirathira no ikono kirauma njira-ini ya uciari giko kiu kirauma giko kimahira mahira ni tumeta parcels mahira macio mumaga kundu guothe kwina kironda na muno kindu gwiko harehe mikiha iyo ile hydrosampinix kana iyo ya kugia mai iyo ni ri dalili to mune iguaga kiuma gikoro kina nginya mahira atumia ni maudu discharge ihwana cream tari ti white na ti yellow cream ihwana tari creamish na kiuona ikiuma kiuona cream ri ni mahira ugethio thimo tuona handikitwo parcel scene kana mahira ni maroneka epithelial cells ni cironeka mikiha-ini twathima kindu gitagwo HVS high vaginal swab kana twathima discharge yo tukarora na mahira me hau uguo na tumenyete tukona ati iyo niyo the major cause ya mathina ma kuhingana mikiha uhoro wa infections cia kahinda kanene na muno atumia nio macangagira tondu riri ukora mutumia ni agia infection handu mathina muthuri wake athiaga thondekwe wike undu ucio ungi ni guthia over the counter kugura ndawa kana kunywa ndawa cia sister yake kana cia cousin yake unywa tawa agia infections akaheo gatene agakena gukienda mauta macio mothe uhoro wa misdiagnosis ni ucangiagira muno watuma mathina macio magithi na mbere na kuikate na kuoneka undu ucio ungi ni horo riu thingi wa uterus no igie thina ni lining itagwo endometrium kana endometrial cells endometrium ni ngothi ira i thiini wa uterus yaku ni he mathina mangigia thiini wa ngothi iyo no ikure nyamu ciitagwo fibroids ya tucitaga uterine myomas kana no kugie body mwa kwina growth thiini wa uterus no igie kamwe no igie twiri no igie kimwe ginene kigana mupira kana ta watermelon thiini wa nda ni cigia ku thiini muno naguo ucio iyo turago kurigana thwa twikite ta beta health turona atiriri airetu aria magite ciana me miaka minini ta miaka 20 21 22 kuma ho ni magiaga na majuto muno makawa ndira kugia mwana ringi makamena uhoro ucio muno uguo mathia gutumira ndawa cia gubanga uciari kana ange makamena athuri from there maikinya miaka 32 years nginya guthina rugongo ntondu wa uterus yo ikara kaida kanene itagite mwana cikambiriria umenye kwina receptors kana ku thini wa endometrial cells ni kwina part imwe cigatuka cina receptor njega cikagucia estrogen na progesterone nyingi muno tondu icio tumikaga guthondeka na gukuria mwana kwanjiria kuimba maso cio ciimba icio tucitaga fibroids na cikomera thini wa uterus airetu aria no kwira ni hinya muno kore mwiritu wa miaka 22 na fibroids aria magia fibroids kuringana na tuore ni kuma 32 years guthie na rugongo ni tondu maikarite kahinda kanene daria ungire mwiritu kore ini ni renda gwetha mwana riu yani miaka 35 daria agia mwana aingi tukora ni mari fibroids tondu ni maikarite kahinda kanene uguo gwakorwo kwina indo kuria thiini na ciago no ko cigikuria mwana. So let me ask you dagitari no ukorwo
ndurashi feel no korwo ni urageria gwetha because most of the times ugithi gwetha mundu athia ni tondu ni etha gwa kahinda mwana kana wina thina ni ura bleed kana ni ureka maundu mangi koguo fibroids issue ratwira ri no ukorwo ciku na nduracigua no ukorwo ciku tondu na wethete mwana ukaga okay irigana ni fibroid ire kwina ni cimithemba mingi muno citagwo intramural cikoraga thiini wa uterus thiini niko citagwo submucosal na ingĩ citagwo subcallosal ingĩ citagwo pediculated icio ciothe mĩthemba ya fibroid kũringana na fibroid ĩrĩkũ ĩnayo ĩkũ-behave ũtiganu na fibroid ya mũndũ ũcio ũngĩ tondũ citikorwo ci imwe no rĩu hĩndĩ ĩrĩa wagĩa na intramural mũno kaingĩ ũkoraga mũndũ ũcio nĩona period nyingĩ mũno ciĩ nditũ tũcita heavy menses ũngĩ nĩ aragĩa kĩndũ gĩtagwo dysmenorrhea painful menses ũngĩ nĩ aragĩa kĩndũ gĩtagwo menorrhagia nĩ kuga nĩ ta kura nona mũndũ tarĩ gũtemwo ciama nginya na makũmbũrũ ona period ciauma ta cita tarĩ mani guturwo ni mugongo guturwo ni nda yake na mundu aigua tare nda iratinangio mundu ucio ni aigua nda yake ni atuika bulky akuhiria hinda kahinda gake akoraga ati ni ndagitari wiki imwe mangithi period andu manjira ndi na nda tondu ni tuikile bulky kana cio nda ici tene andu maiguaga ati ya muthuthuma ya mundu ena akuite nda ni yarogirwo retagwo ihu ria muthuthuma anga ni kirio oni na mahiganda hena manyama maoneka makuria kuanga hena njogo anga ni thakaga ogio kaigua ngena ihu yaronire kana gagitha atika ona fibroid actually cimuva no igua movement thiini wa nda yaku ya kianda ugakora nda yaku ni behave kaingĩ ta mutumia wohete nda tondu nda ireciria ya no meru mwiri waku ni wagia umenye ukoragwo wi ni kundu guikarite wega kwina buoyancy njega kundu kumata macuka mohanitio wega muno ma gukuria mwana uguo ni kundu kwina ma cushion ku thiini uguo ni ra move kuigua ndagitari ndaigua irathakagira haha umuthi haha mwana na ena miaka ta 2 kana 3 na ndeo yake ona umauga ndagitari ndi na nda haha ena miaka 3 kana miaka 4 kwina maundu macio mahapenaga wakora ringi ni fibroid icio cikurite ku na ni cie ndariri nyingi muno tuhoro ucio wa ku bleed muno kurema kuhingiria mathugumo guturwo ni mugongo ukoragwo period ciaku cina clots kana ciona tari mani cio matari mathakame moru muno atumia acio mena fibroids kaingĩ ona matimenya kahinda kao ka mweri monaga hingo ciothe ndagitari ni ndiro irregular menses turawonaga hingo ciothe kahinda gaku ka mweri ni tondu wa riri hindi ĩrĩa wagĩa kana endometrium yaku ya ibari ni yaneneha service yao ni yaneneha uguo noguo na endometrial cells ciuko cirene ira cikavĩte hau koguo kinyamo kiu kiuimbo kiu nakio gikavagwo ni cell iyo kutuiraga imomokaga no ikoragwo ikavĩtwo uguo ikaneneha yaneneha noguo nayo gubatara nyamũ ciagwo anticoagulant ni ta thina ndiko naona kogurutero ciringagia rangi ciakoroga nigetha rangi ũhũthahũthe noguo naguo hena chemical citagwo ni mwĩtagwo anticoagulant wĩra wacio ni gũtwekũra nikio wonaga period turutagwo kiria na yes cutex ina kiria yes citagwo nyamũ ciagwo anticoagulant wĩra wacio nigetha ndũkone period ciwona nyama ri tono kujuria ati tondu uge ni lining ile egakuma nyama ni gikoma ithakame yuma ithakame tondu wa nyamũ ciagwo anticoagulant kana ni ringagio haya kenjuria kiuria kingi tondu ni ukorwo na uge muingi nigetha gitikandugirire koguo nyamũ ciumaga ci nyama kuri kindu kiraitiririo ni mwiri igatuika thakame ni warauga ni ndirauga na wauga kuri andu monaga makumburu ni tondu nyamũ iyo yao ti njiganu ya kuringia ya gutwekura yes no tore nikio kuruta makumburu tondu thina ri ine to anticoagulant ri ti njiganu gutwekura kiraini kinenehire muno na kiagia na mikuru na kira mikuru mingi muno riu nikio gigutuma mutumia ucio atia one maundu aigueruo na coke atia na coke one period nditu muno na ingici na irregular cirauma cie nyingi to noguo cells icio cie nyingi haya undu ucio ungi riu naguo ni horo uria ungikorwo wi thiini wa cervix cervix ni njira eno ya kugia iko na ya muturinga iko na tari nyungu ya gikuyu ya tene ikainamanio riu ngingo-ini ino ya nyungu niyo tumitaga cervix wira wa cervix ri ni kuhakania janene na uterus niyo gate hau gatagati-ini kau tondu hau niho iyo niyo hingaga na niyo hingukaga hindi ria urenda kugia mwana nituge tari uthaici mwana ni mwakobaina muthuru wa sperm ni kaingira kago ni kaingira thiini wa cervix gathii gatengerete ihenya ita rionekana gathii nginya mukiha-ini hangikorwo hena thina thiini wa cervix iyo yaku na niguo kanyamu gataini muno uguo no hangona blockage andu ni magiaga tuibo kana tuthundo kana muscles tugatuka tight muno tukahinga cervix iyo yaku wakorwo na makobana muthuru waku handu ha sperm cingire uthiaga wakora ni ciiteka ciothe tondu muscles iyo ni cingikite biu citiari cingirite na kuya rugongo undu ucio ungi cervix ingika ndio ka producer ni agitua bicha ya kiria ya tukorwo tukiona
tondu no nyende kumenya atiriri jeo nene ri does it matter mutulinga wakinyia mwana ha kana no nginya utindatindike na hihi iracoka na thutha nikithio kantu gwetherwo producer ni egutwethera mbica nigetha tukorwo tuki understand no thina mbere na gutwethera atwethere mbica nigetha twathe gutaria andu atiriri mamenye cervix iha igana atia then ni kuri kindu gitagwo janene janene ni vagina na vagina nene ukira cervix na no ikuwe rita nyingi muno cia mai ni elastic so uria ikaga sperm yaiteka ona igitekera hatu iguru peke yake yaguo ni go swim irorete na mbere ina forward progression kana ithiete iswimite irorete na rugo ona iko wina karungo kaigano kaigire tu ha mbere gacoke gacirekereri hau niciaguo ni kuona njira no mutumia no hena factors cigituma citigakinye kindu kia mbere otoguo ndauga cervix no iko na thina ihingiririe mbegu cia mbone kuingira undu ucio ungi no akorwo kwikoga gatu muno janene yaku kana uko kwina acid nyingi muno kana pH iguru muno tondu aringi wa infection about that discharge akwa ringi niguo kuhia njira ya uciari ni arethwa mota macio mothe no ciurage hinya ucio wa muthuri kana sperm icio na ciria muno guthina rugo gwikate ora fertilization. Let me ask you daktari janene ino no ruru ucio rauga ni ugututhi na mbere na gututariria toni rauga no ukorwo no ruru muingi muno uri gutuma urage ciana janene ni agire guthambio na kindu dotching yasa leke gwire hena mistake mwire tumekaga hindi ya wona ukiruta giko njira ya uciari ni mwiri waku urakwira atiriri hena bara yaku turarwa na kuthinie uguo hena mathina mangi ugite ringi no gita infections na thigari ciaku cia mwiri ni cirahurana na infection iyo nikio uraruta giko giki otherwise wathi wathambia na kuthinie ukuheria era ndagwa no moflora na moflora ni ungirora jeo cia mutumia ni ri gacumbi andu mingi moga ni chumvini ni kuri gacumbi ni kuri koga gatu akoragwo jaini yo cia mutumia wira wa cumbi ucio ni gukugiriria gukugitira kumana na infections ni ciukaga nyingi muno no mwiri waku no teithagiriria gucihura ciukaga ciukaga so gutiri mundu tondu ni nyonete indo nyingi muno irendio online sijui cia vaginal cleansing sijui cia ke na ingi matiekaga ona most of the times ati tondu ati ni araruta giko kana ndararuta ni tondu arenda gukenia mutulinga enda gutighten muscles gutighten gwera gutiri urimu muru tocio wa gutinda mwana ngori atiriri mutumia waku mukihikania nake na muthuri na ni mena iri ma understand muthuri ari tight muno mutumia ucio no tondu wenda mamu wanyu aciarwo wenda aciarirwo ku agakwera jaini ya uciari so muscles ucio no nginya cingiregera no nginya mwana ucio angigerera hau uguo no nginya cingicenjia mutumia no nginya angicenjia mwiri wake uguo ndungithi kumbure mutumia waku ati mwire hiaga regwa mama maitwo mtaro ndungithi but si ninaona masahi in fact wenye wanafanya hivyo andu arĩa mareka uguo na ti atumia ni ciana cia cukuru citari na ciana atari urimu unaona mutumia uria obetwo ni Ngai na atumia hamathikiri na njira njega mutumia obetwo kwa accommodate mudrume o wothe size yothe size kanina size nene gutiri mundu agu no gwetha atwa size kwa mitulinga yote iko sawa mituli iko sawa undu ramwe gura gura ni kumenya uria ugukenia mundu waku nawe wikenerie ho otherwise uguthi uthukie mwiri waku ukigeria torwa itana atwatuma na jamba ya karungu ugio menyihirie ati basu ciaku cituike tight makiria nigetha umukenie rucio mani na jamba ya bazuka nayo nyingi ugacoka nyingi uthio mia ndanduria kana gwaikarati uguo no nginya tugerie ku balance maundu macio me mothe at the same time niguo angaci witu tondu riri waje maina jamba ya karungu umithondekere report waje maina bazuka nayo gacoka wiki atia nyingi uthio tembateme kana uregaregerie no nginya maundu macio mothe so mutumia no nginya angecenjia oria arathi ona urigwa ati mutumia ati mundurume ati muiritu ati athia mutumia muthuru wake ageragia go tighten muscles kunyitia ucio ni urimu muru muno actually you should relax nigetha riri muscles cikare nigetha ukeneri no nginya relax haya ndathire na mbere na turathira mbere na kunyitanira Alikuwa tukuthira tu serious ni wendi kiu tutingetha ikatu serious wange tondu riri tota gwithikira muno nginya andu mone tari tukiri daktari wa mitulinga ko hapa tugithira mbere na kunyitanira na nigetha tukorwo tukeriria maundu mau na ni mokigwa daktari uruga kwina maundu factors iria citumaga mutumia age gukorwo akigia mwana na to nginya ati gukorwo ati kuri andu makoragwo na a very bad mentality ati mutumia agire mwana ni tondu ni arutire nda. It is that is a very bad notion na nikio dagitari ukiri ha nigetha gutumenyithia kiria kingituma mutumia age mwana na tutire turarithanirie cia
cia mutumia nigetha turuge kwe muthuri tondu ni akiuga kuringana na survey ya ekitwo andu marathi 50-50 koguo contribution ya muthuri na mutumia kwaga ciana ni irathie ikuhaniriirie koguo nduka blame we nduke blame na nduka blame muthuri inyuothe muthii thibitari nigetha muteithiririe tugicokereria ni tukurikiria direct iyo na nigetha tumenye we kuringana nawe ni ati ureigua Kameme TV muthigi wa ruriri ndugathie haraya ni turacokereria Kameme TV. Aterere andu aitu kuhereria inde muonie kuria ngundu inoreire kunora kundu ti kungene guku mwena wa girigiri norenderio ni kambuni hurani neo Phineas Properties gukumena project prime iretwo Giugiu Breeze phase 5 o haha Webridge oigereire barabara ya Eburu 50 by 100 uranengererio na 250,000 na waigerera deposit ya 120 ukoimagario na mburi me na wewe urariha ciothe hamwe urenderio 230,000 ukaheo title yaku no koimagario na mburi ngima kwa kwena mai na thitima na ni kundu secure woko no wake kana uhanda ikondo bia tereriria hatch Horathimo namba 0709504504 kana ucera wa visi haria Thika Road Kihunguro CNM Center first floor room number 16. Get ready for an exhilarating ride of empowerment and inspiration. Introducing Vijana Tubonge, the ultimate youth-driven show that's here to light up your screens and ignite your aspirations. Vijana Tubonge isn't just a show, it's a movement that's all about spreading hope, inclusivity and participation. Get ready to unlock the doors to a world of information programs and opportunities that will stir your economic empowerment. Join us for a power-packed 1-hour show that resonates with the heartbeat of the youth. Join the virtual buzz by sending your questions through our social media platforms. Your voice matters and we're here to amplify it. Vijana Tubonge, where your voice, your dreams and your future collide. Get ready to be inspired, engaged and empowered. Stay tuned for a show that's not just on the screen, it's in your heart. Vijana Tubonge, brought to you by Shofco Sacco. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie thĩinĩ wa Kameme matũra-inĩ. Last few meters for Eliud Kipchoge, a different race here in Berlin for the first time, but it's victory number 5. Njorua ya mahenya ma gũtua ng'ongo Eliud Kipchoge kũhotana ihenya rĩa Berlin Marathon bũrũri-inĩ wa Jeremani rita rĩa gatano. Munini wa mutongoria wa bũrũri Rigathĩ Gachagua gwĩtĩkĩra kũrĩ na njatũkano ya atongoria gĩtarũ kĩa Mount Kenya arĩa marĩ thĩinĩ wa ngwatanĩro ya Kenya Kwanza. Kai twiko tugikite ati ucio ungituma tuture twinamitie ngoro o gukiire gutukire tutinda tukiuria ngigi umumwonu. Na family imwe kuma itũra-inĩ rĩa Karaine Kĩrĩnyaga kũgĩa na wagagu thutha wa mũndũ ũmwe wa nyũmba yao kũra na njĩra ĩrĩ na kĩriga. Ndagĩtarĩ tũgũkinyĩte ha. Okay, twa discuss horo wa janene, twari horo wa doching, kana horo wa gwĩthamba na kuu thĩinĩ. Ndauga it's a no. Actually mwĩrĩ wa mutumia gũtirĩ mũndũ wa magania ta ũcio. Mũthari nake abangĩte wĩra gũbanga. Wandimenya andũ mathiaga gũbangũra nĩkĩ tondũ rĩrĩ. Mwĩrĩ ũrĩa thambia, mwĩrĩ ũrahota gwĩ-sanitize wega, mũndũ agũnĩ kũhutia janene, na ndagũnĩ kũmĩhutia ona hanini, nĩ ĩthambaga. Wewe njata gacuĩrĩ na ndũgakenjane na ndacikĩnjwo mũno, by the way. Njugaga nĩ Karura Forest ĩkarĩ oro ũguo ĩrĩ. Tondũ nĩ risitaga feelings, nĩ tũmaga mũndũ ikarĩa mũkeno. Wacihutio ũguo kamenya ti mũgongo wahutia. Kamenya hutia janene tondũ wakoragwo ikarĩte ũndũ ũngĩ. Nyingĩ wega. So, kamenya
Wagutia kuria kianda. So no agastikenjo. Nĩ wĩra mwega wa KPLC tutigakinine kiria. Token. Gutikenjo kuria kianda ikare gwi sawa. Haya, oro cio ngi no withambe. Withamba ni wega. Ndukaingĩrie kindu naku thiini, mwiri waku ni gwithambia naku thiini. Undu ucio ungi naguo ni uhoro wa ndora twareherwo kiria. Twareherwo mbica ya kumenya uhoro wa mituringa. Haya, uguo niguo kuhuana riu haha. Niguo riu turauga uhoro wa. Na ndio kana macini ciakwa cikaitwo ingirugama. Ndũngĩrũgama no. Okay. Ũngĩrora kuma haha mwena wa left na mwena wa right nĩ ukuona kwĩna indo ciwana tarĩ moko. Manyamu maya maikarĩte ũũ ta macembe. Macio ũguo metagwo follicles. Follicles icio cikuaga matumbĩ. Rora kĩndũ gĩproduce ĩkuwa tarĩ kĩrĩa hau ũguo kĩu. Ĩyo nĩ ovary. Na mĩena yerĩ, mwena wa right na mwena wa left. Gũtirĩ handũ hatarĩ na ovary. Then mĩkiha ĩno ĩrĩ nĩ delivery tubes ciĩtagwo fallopian tubes. Mwena ũyũ na mwena ũrĩa ũngĩ. Na no nginya ĩkorwo ĩ patent. No nginya ĩkorwo ĩtarĩ mĩhinganu. Ũngĩrora mũkiha nĩ mũtĩraria maita merĩ wĩ mwena ũrĩa waku. Ũngĩrora mũkiha nĩ mũteme watũranio maita merĩ. Gũkuonania atĩ ndũrĩ na kĩndũ thĩiniĩ. Ũkorwo na macio ciwana tarĩ njuĩrĩ thĩiniĩ. Wĩra wacio nĩ gũ support itumbĩ rĩkĩ atĩa tondũ ũhoro wa conception. Na mũkiha-inĩ wa fallopian tube nĩho kĩndũ gĩtagwo conception ĩtĩka place. Kana hau nĩho gabegũ gacemanagia na sperm. Fallopian tube hau nĩho conception ĩtĩka place. From there ya take place. Mbegũ yumaga gũkũ thĩ. Ũngĩra hau handĩkĩtwo vagina rĩ, ĩyo nĩ ĩtagwo nja nene. Nĩguo nja nene. Kuma hau ũngĩrora ĩyo ĩngĩ ĩtagwo kĩndũ gĩtagwo cervix, ĩkoragwo na os igĩrĩ, ena interior na exterior os. Nĩ gate. Ĩkoragwo na gate ĩno ĩtagwo exterior ĩno ya nanja na kagate karĩa kaharagwo getagwo interior os. Right. Icio ĩtagwo cervical os. Gate icio nĩ cia ndu. Nĩ kũhingĩrĩria rĩrĩ, okorwo no ũhanda rĩ, ĩkahinga nginya mĩeri kenda ĩkinye, ĩkahingũra. Then mwena wa kĩanda ĩkoragwo ĩhingĩte gũtigĩrĩra gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ atĩ ona mũtũringa ndũngĩingĩra hau. Mũndũrũme mũtũringa ndũkinyaga ona wakinya ndũngĩingĩra thĩiniĩ tondũ nĩ gũthũkia muscles icio. Nĩkĩo ũkoraga andũ arĩa makĩraga makĩria ma inji kenda gũthiĩ na igũrũ nĩ mathũkagia muscles icio cia, na nĩkĩo ũkoraga magĩkĩrwo gĩbini, hena gĩbini gĩkĩragwo gĩa gũthima size ĩyo ndĩgakĩre hau ũguo. Ningĩ gabegũ kaingĩra hau ateng'era ihenya. Ũngĩrora gũkũ kwandĩkĩtwo endometrium, ũngĩrora kwandĩkĩtwo endometrium rĩ, endometrium nĩ lining ĩyo gũkwĩraga ĩtagwo nĩ ta macuka mwathani akoragwo mabangĩte, ĩkĩraga marigi macio akabanyitithania, mena thakame, mena oxygen, mena indo nyingĩ mũno cia gũ support no ta natharĩ ũrĩa mũndũ athondekaga natharĩ yake ũkĩenda kũhanda seedlings, ũkĩenda kũhanda mbegũ ciaku ĩ, nake mwathani athondekaga natharĩ yake aikarĩte ũguo ĩtagwo endometrium, na nĩyo ĩmomokaga hĩndĩ ĩrĩa ũrona kahinda gaku ka mweri, hĩndĩ ĩrĩa ũngĩaga kuhanda. Uterus ĩno nĩyo ĩmomokaga. Ĩyo nĩ huana tarĩ V ũguo ĩthiĩte ũguo tarĩ V. Icio nĩ endometrium, icio tunĩhĩrĩire nĩyo ĩtagwo lining ya uterus, ĩtagwo endometrium, na nĩyo ĩmomokaga hĩndĩ ya period. Kahinda ka mweri. Hĩndĩ kahinda gaku ka mweri. Ũguo nĩguo mũtumia akoragwo huana. Ũguo nĩ wona fallopian tube, ovaries, cierĩ, mĩkiha no ĩhinge. Mĩkiha ĩno ĩngĩhinga mũtumia no aremwo nĩ kuhanda tondũ gabegũ ka mũthuri no gaya gũcemania. Na he andũ angĩ very tricky andũ mokaga kuga ndagĩtarĩ nderwo mũkiha ũmwe ũhinganĩte. Nĩkĩ gĩatũma ndikohenda? Ũmenye ũhoro wa kuhanda nĩ ũhoro wa chances. Ũguo no ũkore chances ciaku mwana waku ũngĩohera mwena ũrĩkũ ũcio ũhingikanĩte. No ũrĩa ũngĩ mũhingũku no wage mwana ona mũkiha ũmwe mũhingũkanu tondũ nĩ maũndũ ma chances. No ũkore mũndũ ũrĩa na ithano no hete mwana ũtũire ũheirio mwena ũcio ũngĩ. Ũguo mũkiha ũcio ũngĩhinga ona ũrĩa ũngĩ wĩ mwega no ũkore wĩka atĩa? No ũkore akĩaga kuoha ciana, akĩaga kuhanda. Na nĩkĩo njĩraga mũndũ wothe wanahinga mũkiha wa ũciari ambe amenye rĩu okorwo wanekwo surgery, andũ arĩa magĩaga ectopic pregnancy nĩ mathiaga makarutwo mũkiha ũcio gathũkio, ũkorwo tigetera mũkiha ũmwe, na chances are ona ũcio ũngĩ ũrĩ ona thĩna. Ũguo no ũgĩe nda mũkiha maita merĩ, na wagĩa maita merĩ kuga no watuĩka sterile kana no wathaka rĩu gũtirĩ ũndũ ũngĩkwo, rĩu no ũthire kũ maũndũ ta IVF. Mĩkiha yothe ĩngĩrengwo nĩguo twadvisaga mũndũ ũhoro wa gũtũmĩra ndawa. Thaa ici kwĩna ndawa ĩtagwo fertility kit, reke ngũtarie ũhoro wa fertility kit tondũ nĩ formula developed thĩinĩ wa bũrũri wa India, ĩkoragwo na ndawa inya. Ũrĩa ĩkaga rĩ nĩ tondũ wa cut cost, wakora andũ aingĩ mathiĩ thogora mũnene mũno, agathiĩ agekwo HSG ta 3,000, agathiĩ agekwo ultrasound ta 2,500, agekwo transvaginal ultrasound ta 3,500, agathiĩ agekwo hormonal profile ta 9,000, agathiĩ agekwo ithimi cia kũrũa STI na maũndũ macio mothe. Wakora nĩ akinya atũmĩra nginya ta 30, akamba ithimi peke yake angamba gwĩka thĩna wake nĩ ũrĩkũ, na kuma hau acoke athiĩ na mbere na process cia treatment. Thaa ici makadevelop fertility kit kuga atĩrĩrĩ, mũtumia o wothe ona atathimĩtwo nĩ mwana ataragĩa nĩkĩ gĩkorwo na thĩna, nĩ maũndũ mana. No korwo rĩngĩ matumbĩ make mena thĩna, mĩkiha yake nĩ ĩna thĩna, ĩkuo ĩtagwo fertility nĩ kit ya ndawa inya. Ĩkorwo nĩ maũndũ macio mana, nĩ hormonal imbalance kana nĩ kwaga ovulate kana nĩ matumbĩ mena cyst kana nĩ mĩkiha ĩinganĩte rĩ, ũgatũmĩra kit ĩyo kahinda ga thikũ 28, that's a full month.
era address atiri eko mukia muhigo ku eka block the tube ya can block the tube icon very sure na shiko actually oni mweri wa gatandatu thaici kumera yaje kutaira na no tuge uthia kugira mwana thibitari uka kwa beta rathi kwira kana kwa beta tondu because hendo to address mundu macio me manari wa mbere ndunagera cost no ne eka ithimi nyingi situge expensive muno secondly wa address to mathira tondu kwa mathira matatu no keweko bisha wona kwenda mekia higanite no bado to mekia peke yake wena hormonal imbalance true ugo no thoro mekia kana thie uhiguro mekia ecoke ukorwo ndunagia nginya mwana hormone cia guciura the ugo ko it's a very tedious process na fatite kitu kite gugucuma maundu macio mothe igana kwa igana watigira ndo cio othe ntwa cut cost ya ithimi secondly ni twateithiriria andu aria time ino duration ino ya kunyamarika na kugieka fatite kini address maundu macio weko hena thaici no twigane atuge ati atumia aria maraga ciana nyingi ingi magia kindu twitaga secondary infertility kana mutumia na twana twiri kana na kamwe na thahinda na mwana ungi. Let me ask you doctor. Now this kit kana kit ino wa he ya dawa ugani dawa inya after 28 days demenywe joke nigetha twike some tests kana gwamba ona kaige ona actually most of the people conceive within that duration. Are you for real? For real, yeah. Domina ndwere kanana. Wow. Guteithiria eri magure dawa. Okay, na ko hena mundu tu ni mugiye piuru wa mena mucio ndangihota kwa pofri dawa ondo mina rigana free ntondo agite eko he mundu ugiyekite piu ndari no hoti ngukuteithiria ndu igana nigetha tutigire within a month mweri ucio atome fertility kit yo na korwo mutulinga wake ndari na thina ru nake hau niho challenge ngiri akorera nake muthuru wake nake ndi muthime twa confirm ndari na thina no ndogoke na excuse yaku ga muthuru waku ni ari ciana ingi iyo ti excuse actually medically ndoguka go prove ati no gye ciana tondu wina ciana ingi because atumia ni mohigire no ko turaga wira go mutumia kuonire no arita muno no arita maikara mwaka wa bena wake rotari wagia kana akiguthuka agiuka aikwira kana ne gaku gakena gatatora kana ujoke ugakora kwa daktari wa madacio ndira ciana inya nie kwanja gogo ni ndira ciana ndire thina iyo ti proof ya kuga na watura kwena primary na secondary ya then okay athuri ni magiaga secondary infertility not muno tatumia tondu athuri ekoni hota gu produce sperm kana ito spermatogenesis ekoni na take place ni hinya muno igatiga no he factors igitumetige ta kuya STIs kana kindu ta trauma kana injuries uthie rigi no uthie wena accident kana uthie rigi uguthona mufiro uria tugutha muthuri secondary ti wiraithi ni cigiaga no chances ko cie nini muno atangikorwo ri agia STI kana kone agia kindu kikirahutia surgery kana uhoro wigi injuries cirahutia njira cia uciari tikaige magiaga no makigiaga no atumia ni makwire mburi tatha uhoro wa secondary infertility athuri kaige magia mathina macio ma erectile dysfunction ukorwo ringi ni agi perform wega tene thaici na mutumia ungi na ndarahota go perform na njira njega so ungia go perform kana ungia guthiria ndacio na njira njega ndungihota gutuma mutumia waku henda then quality ya sperm na quantity kana na bado ono athuri ni kutrolete ngwenda gukiria ha aiko mutumia wi hau na mathina macio mothe cera kirikisha better health menyo yago guteithia haya tuthike atiriri na ihenya tondu ndona mathaa maitu imagine mathira itha tuingire thiini wa athuri na ihenya athuri infertility ya athuri thaici yabatite na njira nene kira gitumite yabatire muno ni uhoro wigie dawa utumiri wa dawa cia kurevia njohi na masturbation true haya hede ureka masturbation ni kira wika uthukagia muscles ciaku cia kiga giaku kia undurume athuri ni meka masturbation juga no kwina athuri maranyonga manki mena mutumia uratiga ona njamba yaingira uriri karemo ona hani ndendera hota uriri aingira bafu kaigua kiuga mbuku koguo ndio njamba ekamire tere na yarikia so ni mathina makiri kuo riu athuri bareka uria athuri makaga masturbation na mena atumia ao nginya nyumba so masturbation ni thukagia tondu ni amenyerire kuma tene tondu akumenyera so ithugia meciria maku makonita na njira yaku ya uciari so uhoro iginya henda mcita neurotransmitters ni uhoro wa nervous system uria communicate from the brain spinal cord nginya kiga-ini kia mundurume igatuma ikugia thina mwena ucio then uhoro wa ukorwo sperm stage gano kindu itagwo low sperm count kana oligospermia ni kuga atiriri sperm count ni ciagithie the wa gaci witu uguo stirakinya kiwango kiria kiagiriire kia tugaga ni makiria ma million 20 guthi na iguru sperm count per 1 ml uguo itataria sperm ciitwa hai tungicora microscope ri tukuona cie makiria ma milioni 120 kune kuri kunyiha niki gituma cinyihanyihe no cinyihanyie tondu ariri hormone ya mundurume ni cokete thi tumita testosterone uguo ni gutuma
uthondeko kana uria cirathondekwo ri ciikete cikorwo cithiete na thi iyo ingi niyo itagwo azoospermia. Azoospermia ni kuga ni zero sperm count, ati muthuri areng'eta na njira nene muno, njamba irarugama kuria kauga mbo igakaithia mutumia nginya akora rungu oriri, no kiria araruta ri ni rubber bullets kana ni hinya wa udrume urarutwo, mai macio matire na live bullets kana matingihota gufatalize aruta rithathi nguo rithathi hatari cia rubber bullets tondu riri kiria tuona na maitho ni semen, no kiria kingi tuonaga ciana citoneka na maitho citagwo sperm. Ungirora uria turona haha riu ino uguo niguo anatomy kana muthuri ahuana o mituringe ahuana o. Ungirora kuma haria henjera ya kioro ya muthuri na ni wega actually muthuri ukienda ku understand horo wa ciega ciake cia uciari ndungitiga njira ya kioro the anus, because hau niho hena runo rumite haroka nginya scrotum-ini na athuri aingi ni makorora na ma test mauge ni akoragwo na hemming stitch mothaini mutumia biu atumite hemming stitch yumite njaini ya kioro iyo kegerete na harungu ikomera nginya testicle-ini na yukite nginya haha uguo rugongo penis-ini. Hindi ria wagiika njira-ini yaku ya kioro nikio koraga andu metagwo aina muria thendekia na ukigenda nari stitch igerete haria thutha ungigia njira iyo ya kioro uthukagia muscles iria andu athendekia andu amagia njira ya kioro mathukagia tondu wa gukorwo na maina morana na kuthendekia-ini ndu moya andu acio andu matariega mahuana arogi mathukagia maso ya kioro ungithie muscles icio ukorwo na komona njira-ini yaku ya kioro ungigia hemming stitch kana lining umenye yumite kuma thini wa spinal cord iyo kanjira-ini yaku ya kioro ikagera hura about ini igoka nginya scrotum-ini igoka uguo igoka haha uguo riu umenya riu ha wagia muscles icio ni kwagia watumura hakiri ukagera disconnection ya yoro wa nervous system haria uguo kianda ati karutumuka guko gaugite hakiri ri record data from the brain kwera spinal cord kwera njira-ini iria karutumo ne akoragwo hau scrotum-ini andu marore scrotum-ini na thurugu uguo marore runo riu haha warugira haha uja runo warugia haha njira-ini yaku ya kioro ugatuma coordination yaku from the brain communication ikaga hau uguo nikio andu aria mathiagwo nao na njira ya kioro ni mahoragia mwaki. Haya ungirora nao andu acio ngi nao aria makoragwo na hemorrhoids ina cut off hau. Haya andu aria makoragwo na hemorrhoids, andu aria makoragwo na piles, andu aria magia anal fissures kana andu aria magia mathina matuya mutukura njira-ini ya kioro mandacio mao ni macokaga thi because hau ni hagieka. Undu ucio ngi tukaga thini wa scrotum ni muhuko muhuko ukoragwo guthondekwo na muscles very special citagwo cremaster muscles. Cremaster muscles ni kuga atiriri ni cihotaga gwicokaniriria na gucoka kuregera kuringana na temperatures, ni cihotaga guthoma riera hindi ya kwahiuha muno muscles cia scrotum ri kana muhuko ucio ukoragwo na heke cia mundurume kwahiha ri cicoka kimuhuko kiu ri gicokanagirira gioka mwiri-ini kwagia rugarĩ ri gigacaga igathi gutaka heho nigetha kumanage na thuri mathime temperature ungihutia tha ungicihutia cieri uguo ucinyite ni kuigua ni hehu gukira mwiri wa kawaida because temperature ya scrotum ni koragwo ithi na makiria ma degree 4 uguo ko wira 36 uko irarenjera 31 uguo horo wa rugari tugaga don't cook your balls ndugaciga handu hena rugari na ikio wonaga andu aingi mathia na truck driver kana mathiaga na marori uikara thi kahinda kanene ni ciheaga mundu rugari ucio wa gite kiu watuma nginya horo ucio wokuria wa sperm wacoka thi uhori wa spermatogenesis wathie na thi so uguo ndo batie uikara jambu kira githomo kiu gia thurire tikaigwo handu hena athuri more haria scrotum chamo tahutia ujire chamo ngene gutwira riu ari uguo akirwa muno ucio warogo ithe neguo chamo ni ahutia igwa ni hehu ciko cia ukira temperature ya mwiri tondu ukuria wa sperm ndwendaga rugarĩ muingi ndwendaga oro wa rugarĩ muingi so hau nĩ cithokero hena kanyamũ karĩa hetwo epididymis haria epididymis nĩ gathito kau rĩ kaigagwo nĩ gathito sperm ciathondekwo gũkũ ũguo rĩ nĩ hakoragwo na gathito getagwo epididymis wĩra wacio nĩ kũiga nĩgetha cimachue sperm cikamba cikamachua ciacoka cikoya kambo kĩrĩa getagwo vas deferens. Vas deferens ta fallopian tube ya mutumia ciagĩthiĩ ũguo nginya harĩa he ngaĩ ya mũthiũri etagwo prostate. Hau hena ga seminal vessel ikoya semen hau semen mai maria tuona na maitho so muthuri angĩgĩa na blockage ya area no ya mũkiho etagwo vas deferens kana uge infection cihinge mũkiho ũcio
uguo uriruta semen no uriruta sperm ukagĩa na sperm tondũ nĩ njũĩ chamo yaku ĩgũtũingata auga nĩ hehu Paris Joki arauga atĩrĩrĩ great work niko na 3 months sijaona periods zangu na sina mimba what could be the problem kĩngĩ abocokie kiu githie na mbere na gukuria etagwo amenorrhea amenorrhea kuga atiriri period ciaku we ni kuri primary na secondary primary amenorrhea ni mundu wacerwo ni kuona kahinda gake kamwe ni muritu ni akinya miaka 20 ndari ambiria period etagwo primary amenorrhea ni kuri ngitagwo secondary amenorrhea ni kuga atiriri mutumia ni ambirie ni kwenda kuona kahinda gake kamweri no ni gakinya handu karora kora ai ucio ni nake tugaye na secondary na niwe yo ni horo wa hormone imbalance gukorwo hormone ciake cina hormone ciake citinjaga uguo no itumenda kohenda na atumia ingi ni hau niho makwamite kwaje horo wa gutumira ndawa cia gubanga uciari horo wa hormone contraceptives kana ndawa iria cibangaga uciari na ndimenyaga atumia ni kigituma mae kunjigua tamenya niko atumia no hoye gukorwo de bahure umiragia gatawa na ngeco wa mandaco arakwira atiriri amburikie kugia ciana gia cia kuoko wenda inya gia ciana nya cifuatanite no menye he undu mwathani abangite ungirora uhoro wa andu aria mongithagia ciana na njira njega matihoga nda hindi yo ona kaingi mationa kahinda kao ka mweri hindi yo marongithia etagwo lactation na amenorrhea lactation na amenorrhea kuwa hindi urongithia hormone ciaku riu cira support etagwo prolactin hormone ino ya kuongithia muno iria rimwe ringi uguo cingi ciakwa cihoretie uguo thaicio no waku handa ndeke ukora atumia tene magia ciana after 1 year na mieri 8 after 1 year na mieri 8 tondu ntuge no wagia kana na mieri no yaku handa so wakora ongithia njira njega no waku handa so atumia matiga na family planning tondu secondary infertility more than 60% ya causes of secondary infertility ni andu ya mabangaga uciari family planning mathaa ni guthira mathira na nigetha tukorwo tukirikiriria ngona mundu gwitwo Irene Muthoni na kuri mundu auga atiriri do you mean ni njagire mwana wa keri fiu na nindakwire ngoro is there any hope mundu othe wi hau uguo iko ni mwana wa mbere kana no wa keri kindu kiria kiega ni kumenya iko nona kahinda ka mweri chances are ni ura ovulate iko ni ura ovulate ni kuga itumbire iho no gabe gwatigaita wikate gukinya uguo no kone na gathina technical tani kuhingana mekiha uciari then wakinya miaka kuma 37 ni guthina na iguru kurete ya matumbe thiaga na thi nikio na andu angi magia kitagwo blighted ovum ndikana ona andu magia blighted ovum kana mwana no hirenda no ndikuraga niki ambiguous nikindu ntakigugua ikoragwo thiini wa uterus gitirakura tondu wa kurete njuru yake ya matumbe ma mutumia na bado sperm ya muthuri ko itaita hinya itari na kurete njaga so nikio twira mundu hindi uroka wagia thina ucio kana wakinya miaka 35 we wenda kugia mwana wagia challenges thi wone ndagitari uteithike uhoro ucio ni horo wa itagera guthitariti ni horo wa ukorwo andu aria makoragwo na lessons incompatibility kada muthuri waku no blood group positive na yo blood group negative ucio ni horo wa blood group ni ukoraga atumia acio magia thina muno wakitagwo miscarriage ndakumaga na ndamoka clinic ni marakarite moka ndenda kumenya atiri ndera umia niki tondu hire ndari rauma niki why no ni magoro kumenya atiri ni ndukoragwo no horo wa oria genes cinyitanaga na mwana agekate agakura uguo ni wakora kwa atumia ma miscarriage nginya matari bamya ni mohirenda niguo ate wahata omuthe within 2 weeks ukajiria ukarigwa ati niki ndagitari ni nyonaga thutha after 2 weeks no ko rege wohaganda ne kauma utari wakinya period icio ingi ni maundu mekuo na maundu mundu agiteithia ni twarikiriria ndagitari mathaa maitu ni mathira ndenda kumenya atiriri tondu ndaigwa wina ndawa njega icio ci fertility kit tugukora ha na tungikuona atia kamera niyo wambere gucokeria mwirore itu ngatho muno ni kanya kau moyaga matira kanitha maria no macoka mauga matengere moke thibitari nigetha tumaririe na nigetha na tumenya tungumateithia no muri konaga thina haria wi muthuri ho no kona mathina macio mothe twagweta makwaga hinya makokona sperm count stari ho kana cienini na maundu macio mothe ciana kirikisha better health wi mutumia nawe kwaga ciana infertility kuigana mekia infection citarathira hormone imbalance kwaga periods guturagwo ni mugongo mahinda mothe na mathina mothe ma uciari na ugima wothe wa mwiri acia kirikisha better health headquarters cikoragwo anditwo Kayole Masimba stage uguka Kayole Masimba ni stage ya mbere ni kuona clinic cia better health hingura mande ginya kiumia na iko gatinda ginya rucio clinic ya better health ya Kayole mundu ajere haria twe clinic githura 45 iguru githura 45 ri how round about ni hari Casmat ino imone wa 44 on your left githina thika on your left second floor ni kuona better health thika town tu nyumba itagwo Frame Tree House ni jore gire mukawa itagwo Rwambogo tuligendera mukawa itagwo Rwambogo okinya Rwambogo nyumba yo next itagwo Frame Tree ni kuona clinic cia better health hau tu gorofa ya mbere tu igura mande ginya Saturday kawa gware tukoragwo nyumba itagwo Alingo Plaza tukoragwo gorofa ya keri ya Naivasha Road Mlango Soko stage so ugenda kunjuria kiuria ugikona na mawonio mothe ugenda kunjaria Facebook yako itagwo Dr. Gechu Madasho na no akihuria namba yako ya thimu ni 0718 10 10 10 0718 10 10 10 uti namba huthu kireo ona no ile
bwana umwe anyite 0718 ucio ngi umwe anyite 10 ucio ngi 10 ucio ngi 10 rĩu akĩmũria atũgire kĩ 0718 ewe nawe 10 10 10 0718 10 10 10. Thank you good doctor. Na nĩ ũndũ wa kuma kũgũthire na nĩ ũndũ wa kwenda gũtungatĩra andũ. Ngai nĩ akũrathimage. Nĩ ũkoragwo na ngoro nene. Amwe itu tutangĩhota. Ũkaigua gũkũ nĩ gũthirwo ũgatengera ũgathi ona nderaga mũndũ atĩrĩrĩ ngeco ndarũgamaga tondũ nĩ arenda gũtuĩka mũtongoria arũgama nĩ ũkwenda andũ. Ndĩmendete kwaja andũ a gwitũ. Niĩ andũ a gwitũ okorwo kwĩ ũndũ njiguaga andũ a njohi menye okorwo kwĩ andũ matũmaga njigue wega nĩ andũ a njohi ĩrĩ niĩ ona hĩndĩ ya mandacũ methe ndikari andũ a njohi nĩ njiguaga mandacũ moka wega. God bless you Gesho. May the Lord bless you ginya hĩndĩ ĩngĩ. Nĩ thengiũ thiĩ na mbere na ũtungatĩra andũ. Thank you. Be blessed. Gacokie ngatho nĩ ũndũ wa kuwe wanyitanĩra na ithuĩ ngakĩona andũ aingĩ mekũnyitanĩte na ithuĩ mũndũ wĩtwo Kariki Gathi Kiboi na andũ aingĩ Kagenyi marĩ Ndũng'ũ Irene Mohoro. May the Lord bless you until Sunday. Ndũkaneire na ndũkanemene na no tũgũtonga in the mighty name of Jesus Christ. Njĩtagwo Gesho wa Kariuki kuma kaunti ya Nyandarua. No nũmĩrĩra Facebook wa Geshi wa Kariuki. Handũ-inĩ ha J niwe producer na mũndũ gwĩtwo Chamo director. God bless you. Adios amigos. Mwah. Bye bye. Kameme TV, Muthegi wa Rũrĩrĩ.